Kwerwa atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno muno na ngwiraga ni ritwa ndicenjagia titagwo SYMO K na ni thengyo muno ni gwitikira ku ni support na gwitikira gu subscribe mitabu ini no ito ni nawe SYMO K official ya kurathime muno na gwike wega na ngwiraga itanabiriria show yothe no igwa ngiuga ndi haha nduga mirirwo ni tayari lands and housing na muthenya wa umuthi ndi na director na ni darehe director oro ringi na ni ndiramurehete ringi na ni ngwenda ku apologize ni undu wa show ya last time director to mekire handu ofisi ndiamenyaga ni kuma na echo kana ni kuma na inegene riho information iyo by the way he mudu dronire akiuga ati information iyo yari njega muno no ni to mekira handu hena inegene na ni daba ku shunga muhera muno mudekere next time gutigathi uguo na mbere na ona producer wakwa ni ndagukaniria haha ungikaigua ringi show ina inegene andu makoreto mage complain by the way but pole ni turegeretie ore tungihota kurekebisha na director ndakunyita ugeni guku asanti na ni ukoretwo ni ndi wa mbere undeithitie na njira nene ona rata yakwa ni urathiu umateithitie na njira nene no kamohegia uhoroini wigi properties kana uguri wa migunda na wendi wa migunda na ni ndakunyita ugeni oro ringi na ni ngwendo mageithie tucoke tuthie na mbere yes mwiroreri wa SYMO K ni ihinda ringi twacemania nigetha tukirumio ta mutugo uhoro wa ng'undu na uria tugutethania tuthie tukuranitie tondu ta uria ngwiraga tiri nokio kindu kiria gitateaga uhoro tuguthi tukiaragia nigetha tumenyage uria turihotaga ku invest nigetha tutigagikorage ringi tuingirite mitego-ini ya miitu kana ringi tugagikora tukiuga ati twa invest handu tutagite ugakora ni tuteire koguo no tuguthi tukoranitie uguo na wega SYMO niguo wa kuhe kamweke kau na makiria mwiroreri tondu nitukoretwo tutwaranite nake muno tukoretwo tukiaranĩria niguo na ngacokia ngatho muno niguo niguo thengiu muno na director ona niguo gucokeria ngatho tondu ningoretwo ngihurirwo thimu ni andu aria magurire mugunda wa matu phase 3 na kundu kugitwo Joska taito ciao ni ciraumire na ngatumirwo na ngahurirwo thimu kuma diaspora na ngakena muno ndita SYMO tondu no menya ngwiraga andu aya mangiona thina tiwe mangiuria ni bare yo ni nie ngicokerera uguo hindire wa mwa deliver at the right time tondu wa merire within 1 month taito ciao ni cigukorwo ciumite na stina kiria mweri uguo hau ningumucokeria ngatho mwita kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngai akimurathime na mwike wega na muthii na mbere kuiga iriko icio na director ni wagiuka guku muthenya wa umuthi na last time ni twakoretwo twina direct njega muno na ni teithitie andu aingi na ona muthenya wa umuthi ndi na maundu maigana ona ngwendaga twarie na niguo tukorwo tukieducate mundu uyu na ngwendaga ucokie ciuria igiri na ni ciuria ngoretwo ngiurio ngiurio ni murata uyu wakwa tondu ta riu nii ni ndoraga ugurini wa mugunda kana wonjirini wa mugunda kana property ngwiciria mugunda nikio ndikakuga nikio kindu kiria kia goro muno mundu angikorwo nakio muturire-ini tondu na indo ici ngiuthia ukagura ta ngari ri ndikwiciria no uhote gukompia na mugunda na ugurini wa mugunda nigukoragwo na risk nyingi muno na ni urakora andu ni matonyerera ugakora mundu ni athie kugura kamugunda handu kwanza ta andu ya diaspora akorwo ni watunywo ara investite millions of money akora bicio ni ciathiĩ na rĩngĩ nginya ofici ĩrĩa agũrire nayo mũgũnda nĩ yahingirwo nĩ kĩĩ gĩtũmaga kana mũndũ angĩavoid atĩa maũndũ ta maya kana nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ atunywo haya wa mbere rĩ thĩinĩ wa mĩgũrĩre kana ũndũ wothe wĩgiĩ mĩgũnda rĩ nĩ ũrĩ makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya na kaingĩ mũno rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo atarĩ na ũmenyo rĩ hau nĩho agaga gũtũmĩra makinya mamwe tondũ ũngĩbuata makinya mothe marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũbuata rĩrĩa ũragũra mũgũnda rĩ ndũngĩhota gũtunyĩka na ũngĩkorwo nĩ ũrabuata makinya mau rĩ nĩ ũrĩkora harĩa ũrĩhota gwĩkĩra ciũria ũkaiga haha iteheo anja rĩ ndithiĩ na mbere na ũhoro ũrĩkũ na wĩra ũyũ koguo ũndũ wa mbere ngwĩrĩte kaingĩ mũno amba ũtwarwo mũgũnda nĩ ũrenda kũgũra kĩea ũrenda gwaka ũndũ wa mbere amba ũtwarwo nĩ ũrĩa ũrakwenderia kana nĩ broker kana nĩ mwene thia gũtware nĩ getha wone nĩ ha
ii niguo wona wona ni hari ukuhota kumenya atiriri ni nguhenda ii kuhenda ii niguo ndu wa mbere tuga thini wa rules of demand ati wa mbere ni kwamba kwenda kindu kiri urenda kugura ii niguo wona wake niyo nikio ri ugu thikinya ri ringi angiko ndu na kenio ni rio ri gutigana gutigana na no gutigana gutigana na ii niguo haya hena mithe bairi tuku discuss wa mbere ni ukigura mugunda eno twendagirio ni companies hard selling companies kana o mugunda ria mundu niyo uingiuka ngure kuma kure ya ya ehe so tugebereria na ucio uguraga kuma kwi mundu ta SYMO ri kiumbere riu wa wona wathie wonio mugunda na ni waiganira ri uka unjire he copy ya title okay mira wakopi wa taito niki nigetha wa mbere tumenye atiriri na mugunda ucio wina hati miliki miliki ni maratathi niguo wa keri tumenye atiriri kana taito iyo ri yandikitwo niguo no agikore urakwenderia ri ona tiwe wandikitwo handu hariku handu hau wona wareherwo kopi ya taito ri thie wike search niguo nigetha umenye atiriri record ici ri ciha thiini wa taito ino ri kana ucio ci thiini wa record ya migu ya migunda niguo tondu ringi no ukore taito ni fake umenya taito fake na ki uthi quarant niguo wike search niguo niguo ko search ni raima ri uga ati taito ni genuine ni genuine ni genuine niguo wona weka search ri riu hau angikorwo ni njaga ri ni ho kiambagiriria riu process yogu niguo niho gwita mwene niguo riu ni ndirenda kuona mwene nigetha tugie na kindu twitaga negotiation okay so negotiations ni mugugiuka mukiarie niguo mukiiguithanie thogora nigetha ndugeke maundu maingi na ringi mugunda uyu na mutina iguithania thogora niguo tondu ringi no uke ukore wikire maundu maingi matumira mbeca nyingi na mwene riria athia kwira mbei ya mugunda ukona ona ndungihota kugura ki niguo mugunda ucio niguo koguo mwarie na mwene muiguithanie thogora kuma hau ona muiguithania ri kundu gwitagwo gwa survey of Kenya uthi ugure map niria twitaga registered index map ehe nigetha wonekana mugunda ucio ni ma ehe ni ura exist the background okay niku tukoretwo na instances ingi urakora map ri ni ekwa amendment okay angikorwo ndikiri acenjie gekirwo mugunda ringi ni wagairwo no ndwekirirwo map-ini ni niguo iyo ti case ya gukosaram tondu kiria wagirwo ni kwira mwene nie ndirenda u amendere ma mafu okay koi amended ii niguo no angikorwo ninge ni amended ri wakiona mugunda wi niguo ii niguo ukuma hau ri ko njira mundu tumira tukesha tunini ii niguo wikirwo due diligence ehe ndi ukore prana asavia ona taiviru ni tukirutaga wiro ii niguo niguo uke unjire atiriri ndiraheirwo copy ino ya taito ehe ndirerwo mugunda uyu wi handu frani ndirenda undu areho niguo riu nie nge pia maku jethe haria mugunda ucio ikitete uri njuke nguo ngutware ii niguo ndagutwara ri angikorwo mugunda o haria uronirio ri niho ri ukimenya maundu ni mega tondu ri mahingicaga mundu makamuonia haria utari ehe ugakora uronirio mugunda uhutitie rami na ukagura no mafu irathoma kundu no mafu iraiga mugunda wirui ehe ugakoragwo na wikundururie-ini kana rutere-ini ii niguo riu gagikorwo wakiika ati tondu investment ya mugunda vari igithia na haria mugunda uri igana mundu mugunda wi bara na wi kware-ini ii niguo niguo koguo agikora ringi waigiriire million 5 na mugunda ucio wagirirwo kugura 1.5 million ii niguo anyite so uke uke onio mugunda niguo wona haria wonirio ati no ho ri riu uke ambie kwa engage mwene niguo uke engage mwene ni gwikommit ii niguo ugwikommit atia uguthi kwa wakiri niguo no mbere ya muthiite kwa wakiri ri uga clarify hau ri ni wega ningi wire mukwenderia akuhe kindu gitagwo rates clearance certificate ehe he migunda iria especially ngikorwo mugunda uraugura within the towns ii niguo ni irihagirwo kindu gitagwo rates riti ni igoti ria kanjo ii niguo na ngikorwo mugunda uria urenderio ni wa lease ri itie kindu ningi gitagwo rent clearance certificate rent clearance certificate ehe tondu ta riu ni ngoretwo na case imwe ugakora mugunda ta riu for example juja kana thika
mũndũ nĩ agũrira mũgũnda no athi gũtwara mĩcoro yake nĩgetha ahĩtũkĩrio ahote gwaka rĩ kanjuĩ kamwĩtia ũgakora rĩti nĩ 50,000 kũmwethĩka nĩ ũgũkora nĩ 80,000 no nĩwona mbeca ici tiwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ni ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha okay ĩĩ nĩguo rĩu koguo angĩkorwo ndegũkũhe rate clearance certificate ona ũgĩkora mũndũ ũrĩa ũrakwenderia rĩ ndarĩ na mbia cia gwĩka atĩa cia kũrĩha no mũiguithanĩrie ũkĩmwĩre ici mbeca cia rate rĩ ngatinia kumaha kuma mbeca iria ndĩrakũrĩha ĩĩ nĩguo rĩu kuma hau ona mũiguithanĩria rĩ nĩ akũhe kĩndũ gĩtagwo rĩu ũkĩrĩhe kĩndũ mũthikwa wakiri nĩguo mwandĩkanĩre agreement agreement mostly ũrĩhaga between 10% and 30% 10% and 30% kuguo angĩkorwo mũgũnda nĩ wa mirioni ĩmwe rĩ no wambe ũrĩhe kĩndũ kuma ngiri igana kana matatũ nĩguo anything hau kĩrĩa mũkũiguithanĩria ĩĩ nĩguo nĩgetha athiĩ okorwo nĩ mũgũnda wa title deed athiĩ aciki kĩndũ gĩtagwo rad board okay kana rad control board nĩyo andũ mendaga metaga board ĩĩ wona wahĩtũkĩrio board rĩu mũndũ ũrĩa mwene rĩ nĩ ũgũcikagĩra board na board rĩ nĩ kũrĩ twĩtaga nomo ũrĩhagĩra ciringi 1,000 no nĩ kũrĩ ho ĩtagwo special however special ndĩkoragwo ndũngiuga atĩ nĩ uncard watho-inĩ no kũrĩa ũthiaga ũgekĩrwo thĩinĩ wa board ĩrĩa ĩrarĩ ho okay ũgakĩheo board nĩ ũndũ wa hihi mũndũ wĩna haraka kuma hau wona warĩkia board ya kiumarĩ mũgagĩcoka kwa wakiri ũyũ akahe ihũria kĩndũ twĩtaga transfer forms na akakũhe kĩndũ twĩtaga passport photos copy ya ID na pini na akakũheo rate clearance certificate na original copy of the title deed na original copy ya rad board okay. Rad control board wona rĩu wanyitithanĩrio document icio rĩ ũmũrĩhe mbeca ciake ciothe nake akũnengere document icio rĩu nĩgetha ũgĩthiĩ ũrĩkie transfer tondũ rĩrĩa wona mũgũnda ũhetwo rad board ndũrĩ problem ya gwĩkwo transfer nĩkĩo mũrĩhaga at that stage tondũ rĩu akũnengera document rĩ uge nĩ imanwo na kĩ nĩguo nĩguo icio agĩcoka mũgakĩandĩkĩrwo rĩu agreement for sale na ũkiuga atĩ nĩ warĩkia mbeca rĩu mũgakĩithania wakiuga nĩ wamũnengera mũirĩtu nĩguo watuĩka thoni kĩra o mũndũ agĩkwenderia kĩndũ nĩ atuĩka mũthoni nĩguo rĩu ĩyo nĩyo process ya kũgũra mĩgũnda ĩno mĩnene nĩguo kana ĩno ũrenda gwaka kana kuma kwĩ mũndũ kĩũmbe nĩguo no rĩu nĩ harĩ ĩno ya kambuni kambuni rĩ ti atĩ nĩ kũrĩ mawatho maita merĩ no kũrĩa gũkoragwo na leniency thĩinĩ wa ũgũri-inĩ wa land buying companies nĩgetha makahota gũprocess documents in bulk tondũ harĩa nĩwona ũrandiru na mũndũ haha ũrandiru na kambuni rĩngĩ ĩna andũ igana kana skimu ĩyo ĩna ta broti 300 nĩguo no mũno mũno hĩndĩ ciothe ũkĩgũra mũgũnda wa kambuni rĩ wa mbere tiga kwenda ũhoro wa certificate ndĩra andũ kaingĩ mũno nĩguo tondũ certificate ndĩrĩ handũ ĩkoragwo thĩinĩ wa watho atĩ nĩ ownership document nĩguo tondũ certificate yoimĩte na watho warĩ ho wa tene wa mũkoroni na actually ndwarĩ thĩinĩ wa mawatho ma mĩgũnda warĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga companies act kapoiti ĩrĩa yaigaga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ agĩa na shares rĩu mwagũraga mũgũnda we ũgakorwo wĩ shareholder thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ ũcio koguo ũkagĩa na shares nĩguo share ĩyo rĩrĩa mũgũnda ũkagaywo rĩ ũgakĩgaĩrwo kũringana na shares ciaku rĩu nĩyo brokers na andũ angĩ mokire makĩadopt marutaga tũcertificate twakwĩrutĩra tũthiumĩte kũrĩa na kau reke ngwĩre ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ndũngĩrũgama nako in fact kĩrĩa ũngĩrũgama nakĩo nĩ agreement ĩrĩa mwandĩkĩire na mũndũ ũrĩkũ ũyũ no ũngĩthiĩ kwĩ wakiri mwega ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũkwandĩkĩra agreement angĩkorwo matha taitũ ndĩrathoma rĩtwa rĩa kambuni ĩyo kana mũndũ ũcio ũrakwenderia mũgũnda atĩ wathiĩ na certificate atĩ wathiĩ na ga certificate ya kwenderia kũgũra mũgũnda na ndangĩtĩkĩra tondũ no nginya wa mbere yone matha taitũ na ĩkwo search o process ĩrĩa ndakwĩra no nginya arore kana nĩ wĩkĩte makinya marĩkũ macio mau no rĩu kambuni nĩ ĩheagwo lenience
tondu ringi ni ugu process ringi mutation kana nyamu ingituita FRs ugako ringi wi process ni riku iyo ningiriria ura processera ndu ingiri ndubataraga ati kwamba kuruta taitu na ritwa riaku kana ria kambuni uriruta title deeds uriri ka registration ya title deeds usoke murehe kiria tuitaga transfer forms oya mudu mudu nigo title riuma na ritwa riaka ria customer okay ii niguo niguo ii koguo riu ni ugikoraga thini wa kambuni kina convenience kan okay ni danyita no ni wega ka make sure atiriri mugundo ri urenderio ri title Mada taito no ginye koro githo makabuni. Na mostre soka u make sure okay, deli yo mugunda ni kabuni mwe na agreement. Na agreement yo nira heana na baya mugunda. Okay. Wanita. Ihe. Luku mhau uguwari. Ni uko hota gwe katia. Uvidhi uga kimenya ati ya doa siyori. Na ukule matariketi ya process yago subdivide mogo. Mugunda. Okay. Na wana wari kare. Neguo. Ungirumirira makinya mau. Nuri hindi uga atu. Ndungitunywo to the most carboni nyingi uria ciikaga ri kana ciane ka iria ndana igua ri kana ona iria ndana ona macira magoti-ini ri carboni ni agurire ni athie kwi SYMO ya mwira nyenderia mugunda waku ikaigana to akwenderia milioni igana magura mugunda no manengera mwene milioni ichi ithano the following day Mem ground magitinangi nangia na maingira tv ne na maredio manirira mugunda na nginya nyu no mwambia kogo kugura kamuhe certificate icio riria mugura migundo cio ri ringi na omona mbeca ri handu hakwamba guthikurikania na mundu uria ri agathiu project ini ingi ugu gakora uria anairwo milioni 5 kana ne ongereirwo kindu cigikinya milioni 10 emena thiro wake hakuhe milioni 9 kogu gakora mundu ucio ni ambia kuga ihe ni mugunda uyu ndiakiri atia ye dirie ndari ho kana ona ake akenderia mundu ngitona uyu kiri na title d sira wabiriria hau mugutura mwikaga atia usanagia na mundu uri araikire gukana orira niwe muguri niwe muguri uria ni arire mbia kai na ke ni mwe mwene mugunda na nima na ona agreement ni irakiwa ikenire heanite period niguo riu hau ni hokoraga mundu kaingi magitungirwo ndakwira ugakora riu mundu ni urira tondu mwene uri urari mwene mugunda ni ambia guclaim exactly uria nake wa mendeirie ri we nake ni agithie na ukoraga nginya hihi ni mahinga office niguo ngioka nduri kundu kwa kometha nduri iratathi nduri ati aringi no gacatu certificate na wanjira ko no ngithina ko igoti in fact ono ngikahe certificate iyo always kona sales agreement niguo tu nikyo kindu kiria kingigugitira kiwatho sales agreement no tondu migunda ito ya tayari ni koragwo na taito arata yakwa ni no nyende kumera magurage migunda ina taito actually ga taito ni ona ni ukunyita no thina ko bengi no heo karuni no heo runi ini andu akugura tu migunda tu twa certificate no na iduo na wako tu ina taito kona sera agreement sera agreement ni afata muno niguo ni eramu bike ini niguo wow thank you ni ndaigua director na ni wega thank you muno ni gutariria handu hau uguo anjira mundu angigerera makinya mau Gutiri hindi ugatunywo ndungitunywo ithuo tuturite biacara ino niguo na nitugurite na twanagura migunda na tutiri twatunywo tondu na ithuo niturumagirira makinya mau mau no avoid kuri utinda ukirwo ni mundu wi mugunda ni uguthia ngai kwina andu angi ka mugunda gaka ndungiona kangitakau wira gugutia gakiega taki ungirira makinya wow thank you muno director na oranire ndaigua hau kiuria kingire nda gukuria atiriri ni ndirenderio kia kia giki ndirenderio na handu haha ri ndirenderio milioni 10 no handu haha hatiumaga milioni 10 no kwa homa kindu milioni 6 no ni ndiui no na no ni ndacemania na broker mugundo ucio ni mwega muno handu hau haruma milioni 10 na ndi genuinely ndiui na ndake ni handu hau ingikate niguo menye wothia handu hau wabere nyambe ngwire hindi ciothe ukigura kindu ona no ukore mugunda uyu aragurira milioni 5 na just adjoining milioni 10 na no iganaine tondu hindi ya muragura na mustri ri ni willing buyer willing seller niguo no riri ingi kwi undu ungiuka ukore
new exaggerate iro price muno niguo taru gwikaga guo rimwe riria mugunda urendio I broker ikeruro mugunda mwene ekuitagia ringi mugunda million igiri broker egoke kongerera matano niguo uwe 2.5 igikongerera ningi matano ithatu onge ninge kongerera matano ugakora he na chain ya broker ithatha ugakora mugunda wendio double ukire wagirwo nigwikari wagirwo nigwita mundu itagwo value okay value agwikira kindu gitawo valuation ehe ehe nigetha umenye the actual price kindu twitaga market price ehe kana first value ehe no tikuga ate ona matikoragwa ate me specific ate ni mbeca ici makoo me range nikio igwa hena first value na hena market value niguo koguo hindi ri uragura ri engage services cia value tondu ucio ni guhota gukwira atiriro mugundo uyu wi range ni no niguo koguo ko mugundo ku ni wa kindu ta million 5 ri ukigura 15 million niguo ni gukwira mugundo ucio ri 4.5 5.3 niguo hau ire jine yori jijaga kugura ki niguo niguo no na nguire ona fegi ona fegi iguraga na njerere ku niguo ukika kindu giothe ukigura na fegi na no gitumira mugunda waku ikora atero na fegi no nginya wika valuation okay nigetha mamenya value ya kindu ki okay wow ugo gushira hau ni moigua akoro hau kwaza ni kwaza ta mikudeno ya goro akoro gatire mugunda na waki kuma milioni 20 kuru ni kwa ndo maguthagirwo muno the best thing ni gwita value okay ke valuation ya mugunda ucio niguo menye uri wagirwo ni kuwendia na ni thank you muno director na ngwiciria solution nicio ndiroretio na ni wega na mundu uri urakinjuritie ri ndienda kuigino mundu ona umwe tondu mundu ndakiuragio mundu uragia ni kurigwo na riu ni akimenya na ni mundu umwe uragia on behalf of adoigi na taru unani hau ni ndohega na ndirakurire kuma rira turambirie guthinawe ni thutana chemania ni ndingia gurire mugunda aikoro he kindu ndetigirite mugunda ya atowe ya doige niguo ya doige muno ehe mwana ke ngitwae nake na ni mwana ke varia ehe akanjiraga we cia migunda ehe reke ke undu ngino ti mugunda ngwenda gutu niguo tondu kwi history nene nyingi muno cio ri andu matunyitwo ni ehe tondu ni gwathukire ti kambuni ti mundu individual no riu by the way kuma twambia twakioyana neither ici ndina confidence na no thie na ngure mugunda na ngwiciria ona murato uyu wakwa to ni ngiendaga kumu educate ni akinyita information iyo and thank you muno director na ngai akurathime na agituturia matuku maingi niguo tukimaheage ugi ucio no na hindi yo ngi no ngugwita ndina ciuri ngi ndori ukiuria ndirimikaga cio ndagwita haha na tugacokia na nijuwe mugunda no uredia no turedia bro ti ndwitigaririre ku no turedia yo kuria matu ehe matu twina mugunda ya tutigetie mbecia tutigetie kindu ta broti inyoguo phase 4 ehe atia tutigetie ta inyoguo ee na ndakwirite twina mugunda tutura tuga ntugucuti haha thika handu hega muno ma muno ndamwira atiriri kuma thika town ma ayikoro we hau no wende handu ngiaka riu handu haku handu ha guceto handu hega handu classic how nani toguthie director ndio toguthie ri toguthie wiki no ndithira tuta ino ingi tutathiete no no wego kimagwetere no mere bei tondu migunda itu ndonire turanirire gatharano ni no kwi mundu ngiiguira ha rucio wiigua kuhurire thimu office cieku tuthie ground ni wego matariria horo wa mundu ucio niguo makimenye mugunda uyu ri aria thika handu twitaga gatuanyaga gatuanyaga ni kindu 10 minutes drive kuma thika town o wahituka randress ii niguo na mugunda ucio wi only 400 meters kuma ran niguo kurigania na mugunda ucio no ucio ni ithu tumwendeirie ri yenjete maya ara supply ko okay na kuri ona maya ma kambuni ino itagwo thiwasco okay itima si hau kwina maya ii acio turigaini hau ni kumwe ni makite flat apartments kwina mesie ii ya guikara hau niguo tukamoera mbisa icio nigetha mone ii niguo mugunda ucio turendia brought ya 50 by 100 to 1.6 million 1.6 wow na ita ituredi taituredi aito ready e na tukakuhe mieri tukakuhe utuhe deposit ya ndugu 50% okay
ishi geri uri heavy within 3 months. 3 months. Okay. Tondu ndakwira kindu giki ni kindu githaka. Ni kindu githaka. Kiega. How ne immediate settlement na wa kenyumba ni kuheaga ngiri ciaku 1,500. Niguo niguo. Koguo ni tura ntuguko tukirikiriria title cigiride actually. Niguo. As we speak. Niguo. Koguo kiria tutigetie no gukimerethera nigetha mawone. Niguo niguo. Mugunda ucio ngitu kuhingura cio tutirikiriria wira waguo kuria isinya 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 ri tuta ndugukinya isinya pio gukuma farafara ino ya kuma kiseria ni guthie na isinya ni ratamakirwo niguo niguo utana kinya isinya tauni ri ega fara kaingirite tuguthie around 5 or 6 kilometers no fara ni njega pio ya kuingira kwi thitima kwi mai kwi andu maraika karakou kwa ndumararima ona tahe governor omwe munene urutite wira munene muno hau arenda gwa kama nyumba mena more than 100 acres gwa schemes ya nyumba sia kwendia koguo ni kundu ona kuo tuguthitue niguo getha tuonanie mugunda yo ri guko tukiendia plot ya 50 by 100 na ngiri 500 ngiri 500 500 nake mundu wa that is for cash buyers ngiri magana mana ma 50 wa installment ngiri magana mata ngiri magana matano koguo icio tugakwira no ukirihe ngiri igana icinge iyo kahoro kahora na meri itandatu meri itandatu no ni tugukimetera ni tuguthie kuo one no kione environment niguo kenigetha ukimonia environment niguo niguo akuo kuria matu ri twina broti iria kitatu cia phase 3 phase 4 na twina ingi kihutetie orami kiru ni ingi cihutetie orami na icio turendia na thogora wa 1,254 cash buyers na mudu wa installment tukamwenderia na 1,200 maite okay koguo mudu ukienda kia gia commercial kihutetie ramio ya the greater northern corridor mudu ngiko ena interest ya commercial speculation ona ko develop to mai makirio hau thitime ri o hau center ya kathiani ye hau hau tondu iriganitie na migunda eno na he mudu ranjuririe kuma hau nginya kathiani ni haigana ta damage it's like 1 kilometer ndira hitirie kilometer ni nene ni nene ni hau akirio kathiani by the way ni hau I think it's around 300 or 400 meters kumahal. Okay. No, now gikugete reji no iyo. Nima, ni kafa okore ni ura mwirire hanene, akore ni hanini. Ukirani, ukumwire ni hanini akore ni hanene. Ando hanene. Koguo ni kundu kwega na ni wonete. Nima ku ni nyonete. Ni monete. Niguo. Wonete ukuyo wi kafati town. Niguo. Kuria kuria matuko hana. Niguo. Kuria ni ndirakwirire ithuye tutikwendageria tugugute na kou. Ni mwikuo. Na ni murarima turarima riu matumbe ni maingi muno by the actually mundu wi hau ungienda matumbe director mena nguku nyingi muno na matumbe riu ni kwa wingi matumbe maingi wetie matumbe gikorwo wi hau no ende matumbe tondu director ni ukiheana namba ini koguo mundu ungienda matumbe mekuo kwa wingi niguo riu koguo ni turakiuga tuguithiite tutwaranite niguo tukenete ni undu woria tuthiite niguo ajuge ningi haha title waigire cia face 2 matu niguo mundu othe urikitie eta ito yake enayo kana no kondo ete niwe wagite kuoya ni eritwa igire niguo na uri utonete turaiga comment hau igenie yakwa ndionete na ni ndikitie niguo mundu wa matu face 3 enacio ake taguo ni ari uri urikitie wothe niguo ekite atia enacio enacio joska menacio mundu othe urikitie tigo urarikirie muthenya waira omwe wi mwena wa US ucio no utahetwo title yake niguo na ndamugaciu ati not less than 2-3 weeks title yake gukorwo na nayo niguo andu othe aria magurite aria matutahete tu title ni aria matarikitie phase 4 phase 4 niguo na igano na marikitie tutimahete niguo ucio twi pipeline ine I'm sure in 2 or so weeks niguo megukona title cio ciothe ciao niguo koguo ni tuguthi tugikuranagia na tugitwaranaga tukihotaga kugeria uria tungihota niguo muhe service ati ona inyu mukaigua mukenete niguo nyitire tondu ndamwirire ithuire itwi family nima
ni director ore ndiraugire we are here for change ore andu mugaga ati ndanagura kya handu ngatunywo ndanagura mugunda handu ngatunywo ndagurire mugunda handu anga we diaspora tandu diaspora ndu ni mahenagio acio ni atunye ona taru aingiri aingi amwe ona tiwe matumagira mokaga makamaka na ingi ni matu ona maiga carbon streda sai motoni we tuwe ndigu angika bi aingi kaga niwe tugetia na ngwiciri hatiri mundu toete taito yake mama nguga atiri ukora ndu acio ringi ni menderio mugunda mundu eriro mugunda uhutitie rani agiuka arakora ni kirima we are here for change by the way na mugunda uria turagwitira ha by the way nyambe ndimugathiriri mugunda wothe ndananirira wa tayari gwiciri uria ndanirire wari kundu kunene muno ni uria wa mbere wa face 2 500 meters from main road enu egi ukoraga mugunda farai haria taru ucio ranjira wakiria utugathie kuya wa haha matu ucio ngi uhutitie fara ucio wa haha thika mita magana mana ni handu hega migunda miega by the way agikorwo wi hau andu a diaspora mana no wende handu agikorwo ni wenda ku invest na migunda ihinda tiri ngi ni riu na ngwiraga atiriri agikorwo no na mugunda na ni wa wenda tiga kuigana kanua ni ukuhura namba ya thimu director ni akuhu ni akuheana ni ana kindu kinini tumirwo rithiti riu ucoke uri o kahora tondu ni ndakihe opportunity ya kurihoka uri tigwo director ni na migunda miega ndikana githire nyingi tondu tukiragwo migunda ndithiraga no Nairobi anga ni yathirire niguo riu thaici ndithiraga kiria ika ni Nigoro kanigoro egiaga no ndetethiraga tondu riu Nairobi ungiruta mugunda ku town asa town ire okuo nawe no nawe ni ukihariria tibilioni tuigato riu no ada ara mena bilioni tiki ewe wawe togo ndaigwa ndahiukanda niguo na gukirio hindi yakiri oraithie tanagirwo gya thaithanagirwo niguo ndakwira he muthuri ungi nguhutiria handu tutana rikia muthuri ucio ndimukoraga handu haria town handu andu mathiaga uguo kuria aregeca muthuri ucio twiraga atiriri ithue twari na mbia ndiu nikumarutite mbia magitirwo migunda githurai githurai haria around about hau broti ucio cie hau makiurania atiriri Nairobi igakinya kuu ri ru agitwiraga reke ndimwire anake thaici hau ndungihota kuhutia yeah niguo uzi niguo uguo thaici uretirwo migunda ya raithi he mundu ngidronire wa comment hau kiuga hai kwina migunda ngikoro uhutitie rami no koro kiuma ngiri magana me iho na no wake heo process ile wagirirwo ni kugerera ai koro fifu no koro wina doubt wone ta migunda yo hihi rake ndio raithi ya matu uri andu marakiuga gerera process yo werwo wona ni legit thie weigirire iyo ni investment waiga hau niguo na mutikana ugedia mwirire director rungucire nguona ta twarikia otho ndio kana mena ndu ngikiuga riu kiri ngiuga ni ati kuria mangitukora ei niguo turio kuria mucio wa thika niguo handu hetagwo Mco Plaza nyumba itagwo Mco Plaza Mco Plaza i hari ukiingira thika na mukawa itagwo Crevas ei niguo uriganitie na petrol station ya Cero ugiuka ku third floor ii niguo 303 ugutukora ii niguo ungienda gutukinyira na namba ya office angikorwo wende mugunda ngondu ugutukinyira na namba 0715 niguo 999 0909 ini ndimugukira 0715 99 99 09 ini guo ungikorwo wina bata wa gwaturirwo mugunda kana wina extension of lease ureda gwikirwo kana ni uraka ni ureda change of user kana ona ni uragura mugunda ni ureda gwikirwo due diligence no unginyere na namba yakwa nie mwene na niyo 0722 924967 0722 924967 koguo ngai amurathime na thiĩ na mbere na kumugerera na nigetha tuthie tutwaranite nigetha itugithie tukuranitie niguo na ngai agithie agiturathimaga niguo na njoke ngimere ungienda matumbi no hurire kana hurire director kwina matumbi maingi muno matumbi maingi ni uria wina bata wamo na to andu a Nairobi nginya nja ya Nairobi
handu hothe ngienda ini na no na muturamari makundu kuriko marari mu matu nigetha tuonia ndu atiriri ati kundu guku turakwenderia ti kuria uyuga ati ni gwa go speculate no ungienda gwika ndu no wiki niguo kiu nikyo kionereria kiria twendaga ona tukiga nguku icio twendaga ati tuonia ndu no uhote gwika undu na kundu kuriko kundu ku tiga kuga no speculation niguo ona gwa kuhe kindu kinini ri ndwi gutiragiria mugundo kure nima value ya mugunda no irongerereka no urona kindu ii niguo koguo iyo niyo yari gitumi muno muno giatuike atia niguo ngienda matumbi ii niguo kwa uiki thengiu muno muno director na arata akwa ni ndimwendete muno na ndamwirire nie ndikamute mungiona handu ndirathie na ngaregera ho na ngakigirira ho hena kaundu etiguo oguo ngai amurathime na mwike wega na muthi na mbere gutu support muthi na mbere kuhurana baya tayari akikorwo wi hau by the way andu a golf ni nyenda kumaririe muno tondu ni ni mahuragira thimu director koigwa mundu akinjira ni saimureke ngwire ni ndiriragiria kugia na handu no mata makandu magabia mucikariyo ndumagira arata kwa makariyo ona he muiretu watumire sister yake bia cia mugunda oha cikiriyo maana tuthiete nginya kumuonia mugunda oi ni ndaigwire uguo no ngwire atiriri hurana mbio ya tayari kiria wina kio okoro ni mugundo urenda kuigithia aya ni ndimahe opportunity yo director no uditikagire tu ma ona koro no ngiri ko biure savega ugatumagwa tayari ugatumirwa rethiti no kanjira Simon ndatumakina bia cia kucia kinyari mugunda waku ka ukora hau etiguo ndari uguo on behalf yao to ni ukoraga ringi ni marastrago muno ni marahasu maraheoka mucharaka nini mundu ni umana kuria ni ukago ku akora ndari na kindu taru no na mundu angireha gafroti ka ukaigana ria 70 at least yagakora ena handu nona na by the time maroka tondo ando ya mathia magaikana kuria miaka iri agiuka gaikora kiya kiu gikiuma ngiri magana matano ona ngigiciria thia kio ya thie ndie ri ni the at least ni mana kindu na kuria uguo ni ndamwariria hau na mutikania nguce agikorwo we na hau kiria we na kio hurana mbio ya tayari kana uhurire ni SYMO unjire ni SYMO hano no ningi muno mahuragira by the way na tugateithania na nitutaithanitie na ingi muno na ni mundu ndahuragira thimu tinga muingata ngamwira bijo west ngigura mugunda wethie na ku acha hurira ni wahurira ni ni nguruta wira wakoria na director ni junior aku understand uguo thank you muno na ndimwendete na ngai amurathime na mwike wega thank you so much.